Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrũa na ndamathia ya ciĩko cia ngukumio iria ikoretwo itororoketie na gũcũngĩrĩria gũborwo kwa imanjika nene cia mũingĩ honge-inĩ itiganĩte, rĩu thirikari ĩronekana kwĩyarĩra na mĩthingi mĩrũmu mbara-inĩ ĩno, kuona rĩu nĩgathĩkĩte njĩra cia ũtheri na nĩguo kuonania ũrĩa tabarĩra gatagatĩ kayo na honge cia onjoria kĩũmbe ikoretwo igĩtwarithio na mbere. If you want to know about a procurement, you just click, you get information about it, and it's constantly updated. So I think in terms of transparency and openness, that's the way to go. Kũringana na Minister wa Kĩgĩna Henry Rotich, gwa kahinda-inĩ gaka thirikari yambĩkĩte tabarĩra makĩria ma 70 guothe bũrũri-inĩ makĩgwatanĩra na honge ici, akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ harĩ kũrehe waragania na ũma kũrĩ mũingĩ. Let people know that this thing is under tender. There is evaluation already been done. So and so has won. This is the information we need. Rather than waiting and say, oh, it was awarded to so and so, and then say, oh, it was awarded in secrecy, there is corruption in it. Imwe cia tabarĩra icio nĩ hamwe na waki wa mabarabara, ũtambia wa thitima, waki wa mathukuru gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. When secretariat is set up, the evaluators should award marks. So if you have 5 years experience, you get these marks and should be seen by the public. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria.